girere bara ya nanahire muno tukimura we ni wona fatarara ni gimiti niguo make your choice akiwa among the two ndo ya gashagua niguo koko ukire butone na haya tanya utukire ne take ni uhoro ucio na kire muno kimaturaga ni kuona ni andu mayetaga senior most ivo tawa shugwa ne onaga ati ni third timer niguo Aki onaga shagwa ni first timer oka ati ahituka atuka ni unwe wina federa ya deputy president niguo age siri ate gashagwa no amunyihanyi hire riu amurutire ngovia gutiki hota koguo niguo no tongori andu rago kinya miaka no watho kinya ni kahika miaka 20 yes akaona kokena kirauni ni kokeka kwathana na we ni ndirakura we no okuhura thuruti atiko niguo ini koguo ri no ga komenya atiriri atatira to no gukirimaini gituri uri hi messi dagia William warutaga wira ri gashagwa nole mone kuruta wira uguo niguo tondu William we ne manyemene ati ko matonia mathi no kugira bia niguo rwathi kundu gicokota ri girigana riu ona we ugithukumaga we mu buge niguo no kinyo turugira mbeca kwa mundu rumi ole kabega kari kuyayaga ehe riu orojo wa buge kwenda kuheo ri ta grisi magana mere maheagwo mwana kwakora kwa kidikiri haya Tono sio maheago ogikaro ri. Kirima kana meri. Sio maheago. Ogikaro. Riu mati gutiri kindu gutiri ndirakora meko mutugeria no munyaka no umwe. Tono kidikio na wero no we ura support one adu ari. Marago support ma gutwara ku. Na ni jugira mauga ati. Eto ndu mutu wa mbere ni maguita spokesman wao. Niguo. Kayo marako giretie. Ni ha uragiririo gutatira gitaru ya gatagati. No kire waziri wa interior. No we na federal ya Kenya. Ni ha ura higiri na mundu guteta ukumenya kutu na thina wa security kana wakahua kana waki niguo we na federal na federal na nemuno niguo ya kutia kwaleria ndu kugo mashida no maya mago shiri atende twale mashida no makidiki na mundu utako gashagu ali right niko igira mutako ine wa dora matendagira gicigo gatakati wega yes tondu ni andu amagerete guikarati magiciri uri megutinagia gicago gicuge gatagate na ni mamakite muno ni gacagwa gucokereria ruriri na rukari ya rugemwe na makona kureci no ithitha rukurimwe igake mamakia niguo makona igutinagia tia ehe na jira guciuraga ni guikira tatia muhuko right ma create kindu gitago ki propaganda Malehe mudu wa kugaya kura mukreate mukwa mudu wetagwo west na mudu wetagwo east niguo neither for the first time metidie niguo na gacira kau gagwetidia timunyaka right ona nini he mugikuyu na reke ndemere angumera mbere yaku niguo ati makare ale murigo aigoti woi tondu wa mbere murana ka game Murava kero game ya mundu ngi. Na thino le munene tondu andu aitu. Ni maikinyire handu tondu makire twakire thabari mwanao na William. Niguo. Na William oke matongeria muno nao. Na ikimarehe githuriri giake muno. Na akimahe position mahuna ga wega biyo. Niguo. Mariago le mekwenda. Ikimaniona farafara nyo mukiwa mutire farafara akuoga bilioni na nuthu. Igatoro ko gikuyo farafara ma gikuyo. Kore ko gikutari ona ndururu. Jesus. Kogo tete position isi itisiaba itina faida kulio na todwe agithia rehe munene no kuwa direnda akiroya thanio oya thanio heki na todu nake munene ana akienda andu ya maikare joku igatha mamuhuberiri mange kiona ta he mundu uroka kugo ndungi meciria hihi ati no maruto runyondururu kanua ndondoru macio tiri gacagua makona gacagua mpizani wao niguo 2027 makagia guoya right makeuria gacagua wacokereria andu atia uguo ni kuonania weri wina mubango ungi 2027 na mubango ndungitira muge kiugo ni kindu kimwe kwenda ri niguo kakwira thina Gashagwa de kuhaleria niguo uria na kuria kenda guthie 2027 niguo tuje muko mutura matua ini kaita bakere kuonana hari gani niko sema ndiye kwaja ndo riri kamure jire mwana hinyoro kunywe na tinyo muikagia kura ne raia kai waji kuta roga tura sira kuria guthie utake kiharukia waji kukia hinya umukia umutorera kindiki ini kani ninge muamenya atia ugwo muna mukibanga ati ucio no gakurana ni mitu wa munene to rugo muroiga Nesawa, kamu tak kemunyo leu. Nekemunyo terlalu 27. Eh? Hi.
kai no mwerete 27 ne nyumwe kuo mm he kai wajuko taru wagathi ke haroige aria magakorwo kuo takiri nyue ndikuo ini ana gando ha ho kamera amuna mm matire gite kiao itinicio the mic kana ni cia wajiko no so foreign yes that's true na korea ke da gutwara thirikai no koi no koiga na matie korona magaciria te tona mala hire baba hakui mwana ta mahonete mm eh mehora duda mamenya ne malale metokohoria wa jensi ini na hinda ria jensi ria gutuwashira no rekinye ndikuo kogwo mwaki o marito hire muno ndikuo maita matatu mwa gakiwa atiriri tona kuhona mahonete ri mahubirenda mamenya wajiko ni muhutu mamwereire indo muhuko ni malemirwo indo itoragwo mihuko yao magerage ngiri magana meri gwa kindiki ina mbere kugeraga icio no ririkanaga ikwo wajiko muto muhea mandate ndikuo no cio niwe wabata na muti utuka ndu a compromise na mungienda wega we ndu abethi kwa wajiko waku murie kiuria umurie ungienda tutaithie ungienda tororie bururi wa kiri maku na hatororete urathi gutwira wajiko kai ni hawona wajiko emacherere na gutwa matua okay muheshimiwa rimwe ni nyina kuri abunge amwe uroga constituency cia ukona ni ithire na mbere muno gukira constituency cia imwe cia andu amwe thina we kai kuri mama negerwo mbeca nyingi gukira ari amwe ndakura uhoro wegi sharing of resources ni uhoro muritu muno right na ndio cigera abunge ino tukoragwo no tari gutire kindu kihinya ta executive tondu rio president ya kunyita thimu imwe right akahorera ciamani wa budget akamuona weka hii pesa mahali fulani ndikuo weka hii pesa mahali fulani weka pesa na rio sio ka abunge ri ndikuo sitioka cire to ni cia kamau ndikuo sioka ka cie block a broke budget yes theater mist ko wona ndo manya ugacwa ko manya cia thiaga ku basa jiro cia rokitiro right ugo cia kune ko hau na cia kiro broko ndoke manya ga to ruka une kau mundu rawe na thirio no me ba budget na nake ni muhunu tondu arika ko milioni cia ke pepute yes ake ga tora gwake ndiguo I ko go nagithi gutuka ati no guthi gukiranira ndiguo kodo kanye ni hali akali ndiguo anoke kihunie ndiguo guikaraga Umuthi ni muthenya. Koguo kuria ni mubangaliro. Ndigu. Ni kwibanga. Kuria bunge ma ati ni kumagaria mumagaragi ari angi. Agikuru ti mundu kwibaravaria. Eterere ati ni akaririka no. No. Na ni gutorathia ku office cio akahurithio mak time like ndu akona. Toru hethi mo yumaga kuna. Igukirika na we hota ukinyira munani ucio atia. Ndiguo. Ucio no uri huraga thimo kwa kanyita mundu utagwo PS. Accounting office akamura. Iyo daraja ya iyo constituency yes. Iyo mbunge ipewe iyo pesa ndikuo na iwe kwa mpango ndikuo ucio gathira ugathira ngathi mutaka uagoroka tidia gaku egeterere ogo trauga Mr. Speaker sa eh ogo trauga Mr. Speaker sa leo no koruo no koruo veteran taka kuya ndikuo ro nie ndu ngihigireria njira No ginya twa kumbata tere. Nie kuhituka nawe. Ndiri utaganya. Ni andu akwa mati mutiko ri andu akwa mate kuria. Ah bana. Kari nyuya. Ye iweza kan. I otike otaka. Jesus. Eh, ida muhinga mirango kana mutune. Niguo. Niguo. Eh, ro ti mutwarage kuria na kuria. Twi ha. Yes. Niguo. Ni na ni ngoro jitikithie ngone ni ndina voice. Ni ngomihuthira. Oni ndi guthi ndi le buga ya Uganda ndi le buga ya Somali ndikuo ndi buga ya Kenya ndikuo a Kenya kwa embakas north ni marata rika hari ndi ndikuo yes mukega heke kiao no ginya madoko mari kanya ndi ndi ruta hedira mwesimwa hedia campaign hedira mwetha ga team na mwetha tikiti wa UDA ni mwoke horaga opposition muno na ni mwa mehuriri oh wega ta wega but thaisi Oasio mwahuraga riu methirikari-ini. Riu ni kuga gutire na opposition riu thaicio guthirikari-ini. Riu thirikari-ini ikiora othe kwenda. Tondu aria mwahuraga riu othe methirikari-ini muheshimiwa. Riu tukorwa na kuriu. Muna opposition ni guthire rathirire. Muna opposition ni thithiru. Tondu korona ithiru ri. Thaira ngirerire andu ake cross floor. Kuria bunge. No gitikia minority leader. Na minority whip no we nacio na nerali president ya mara ndicio ndikuo arathurangi kogwo ndora akeme bungeri
maikarete omwe na wamonge thaniro ule okoro na minority mm. Tuwamwe ndeguwa heke ya makia hiroro utha gekoro kina whip wakio mm. Gita kwa jubili ndeguwa na kio kire na whip wakio yes ke utike hiku mm. Na kia karo sa utike hiku ndeguwa no ole ona manyi itanari ni adu matage kinya ona makinya matano mm. No ukararia wao ni mwingi muno ndeguwa ona waga ukoro wina thauti ya kura mm. Tado inegena le yao magi negena. Yes. Nere kuiguo. Mm. Na mekorane wekatea. Mm. Neko hauka. Nikuwa. Ugo kire kwa nako nyarira. Tarubala teno ya kodia Jomo Kenyatta li. Ehe. Mule ya buge fefutere. Mm. Mukiga nete kukiria edio. Ehe. Kutiraba kani ya tekane. Kura yoka buge ni moko hotana. Nikuwa. Lo inegena le yanyu. Mm. Le yanyi tuone la iya. Nikuwa. Moka hotana. Wow. Yes. Ehe. Tarubala yari toha. Mwagiriko mishokeria la yae muta idhiririe. Ndekuwa. Nikaitha adu mwagiririo. Mm. Yes. He, mwajimua James Kakuya. He. Ah. Na mudura weta kwa waraira ni uduwa ujaja. Mm. Lekejuge mwagiririo kete alawakiria alaikara madanga. Mm. Kukuruko mwanati kire asimio. Kukurukura kwa gyaroka na kwa dhirikarine. Heo nejo hega. Hega kire kukiria kedugetako hybrid. Eh, hybrid. Muchanganyiko. Ndikuo. Eh? Mhm. Na juge neto heka yapi tondu ungirora raira arenda gukoro ni aranywa iria. Right. Thirikari theine. Mhm. Na thirikari runo iramwekera campaign mm. ya guthie iyu agatuke chairman. Ndikuo. Ndare duru yake arahuthira. Kugo ucio reke ngwire araria VIP. Campaign yake ni VIP. Kugo ucio muthuri ni gukoro takana. Ndi njo heka yapi githiria kwire. Iyo ndire ona matu ba ko ndikigura. Nekare ndo sia VIP sia thirikari eyo ne njohiga na reka kuura wega wayo ne ati ni korogo na irimu jega muno to ungigeta icio na muna ungitorokenete ati waciira to thie kanani karora kanani ndikuo waciira to thie to thie north ndikuo karora north mm. Nama ungigero mireri tacio mm. Na yo kire sawa ndo acio reke ngure matiuragia raira heoki mm. No ni horera I kugo ndaranaga na riwe baba kama amerithika tumerithika ndikuo no kige ndo acio githiru kire sawa hau ndega na mwa matirama ka mala ka maguru mm. Ona kana bia ya poti no ka maguru mm. Na matirikuri agia kuria magacoka ka maguru ndikuo ungiona ndo acio ri taru rore ruito ni rorito Ndio kirita bayo macio no rere kuria tiriri hi twakinu kate mwasimua hedino ya 2022 ndafuta ithura no muno ni hakoda sifuta muno na dona on the thini wa kiama giki mwakigirira nakio gutiare na kiama ya kirima mwasimua do you have an idea kana mwina mifago ira ringi mufagete kuga mudu wa nyumba kirima kwina kiama ya kirima ore mugigitua ore mugigita nigetha na mugita gu mwana uyu guo ri hena discussion ukoro kiaririo ni mukorogwa na mwena do you have an idea kana mwena mufagwa ukoro ru thaici ugu andu akirima mena kiama kiao kana otro na guko tuke hugura twero na guko tukaingira twero kaina guko tukathie ndukamake muna kai ni mufagwa Nigetha kamugaitu gathi hara bre to idea ukihurwo muno Odoregi na kura na kuhahurwo igiona kura muthikiriria wa Kigosho FM mm. Ne ati mutika hauke mm. Todo aratare atwe nao thirikari ne omuthi mm. No tukoro ringi ni twahenirio to mato ire maiyo right Todo twashiragia twe bathi imwe mm. Na twa yashiria ati todo twa batakirima twi hamwe ri ndiguo twi kiama kimogeta go UDA ni tugwikira hinya mm na nigeotha hotokie kihota kugia ngogera kiagire right ono hatani hotani ucio kiagire mm no nona ne kuhithirwa twa hithirwo mm ando acio maiko na kindu twitaga political hypocrisy yes mage tucolera mm umera na kuni negachagua ndiguo uri wa maringirie ruwi mm Gatarasaga mada mamomole mm. Aderere Nikuwa Kuku mati na wira wake rushu mm. Makiriti mwodoge Tawa mati kwa na jaba adito ina hinya mm. Jaba ina uge Nikuwa Na jaba Ite kweruo mm. Umeko na koba Nikuwa Shia kweruo
turn left gatan turn right ndikuo gatan nene thio tukoiga atiriri right tutikinye dhau na kugura guya ti thio tudagirio ndikuo gera ndo itwa atiriri yes hai mahetia macio ni mokire tondu ni twaciretie hi ndugu ino ni gukorwo I ndugu numu na igitu twara haraihu na juge ndugu ino kuringana da mirora ri right ndigikira 27 ee kogo ndugu yo ri ukiona ugo tunyarirani ri na uria kiundu giki kiarehwo ri ndi akora ri wa 47 mara ita 48 acio direction icio mena cio na mibango yao ri ndukamacarie kundu kungi e house of hero kundu kugarabangirwo you mean no ne gogo gaca kwabangagirwo no munene wake na wagatorekani uguo ati mibango ndiuma kundu kungi kogo mukorire ari kuraihu aragothigina muri onaka ndikuo no ni kirengi uria ri ati tutigatire tukiuria 27 igathi ati na ku andu ana matige miaki miingi matige gutida na muthigithano tahana muthigithano uhiki ni tura kiorekiririe haria tondu gacagwa gatiba yake imuhete miaka 5 ndikuo tukinyie bathi muico haria hetagwo mbere irikagira haria rugongo ndikuo tukinyie bathi hau ri William waigu andu na nyoto kana kibidi kiu ri woe kidiki waku niguo kana wawe ucio ngiure ndawa na kuya waiguru woe muthie kiharo na kegaca guo ri na ke oe timu yake na ri arata ange ukuru apangite na muthimane muthie kiha muthie kiharo muthie kiharo mukigaci ndagaca guo to wega na ke group na kegaca guo ange ka mucinda ite to wega etondu wa mbere jamba ni kuonana kugo ndo gatiriri hatire kendo to gikinya ha to kinya to ati to fira to dario guya ati to roto to mutka mutka he ogete kiala ngi met 2027 ati to gete yone death nero political death nero to the option b yes na option b ni ate wako ndo kunya ndari ni to ale takire ndugi kai o hiki utakire handu wa ndike to ni permanent marriage ino ndra kuraya ni convenience eh ni ri aka muste yes na UDA kiyama tutikishoka. Ai, mheshimiwa. Aya, dakura kikuko tutuwala, yetu kinye 27. Are you serious? Tuwakinya hau, no gine kukoro na abadhi ya akirima. Dina wakirima ni todo, tufadhi ni tuige. Na doa the mudo wakena, tuigire kaka, apana. Tukosa ili abadhi, new bus, itakuwete rigi. Badhi jero, tuitireo. Ne to wato to gere moduko kwa kaka nia kuthina Colin tutikumugiria then why die kare ki toga tutikuthina kio ringi leadership turathire ithurano cia Nairobi turathi uruka tugicaria iti turaka campaign ndiraspend ile makiria ma million 100 ni mwe hi campaign ya gucaria kiti gia chairman wa kiama lile ndu maronire gakuya ni kuwa kiti gia chairman wa Nairobi ri maroga hi o nanu agacagua o agete gesia maniru daki wagete kya gavana no ukari gote rere badi to yo ni ndira bataro ni fatane akor ne ndira the dollar to mo haka nyigira dollar express iki kigire gi na fatake ti da heka dollar neguo yes gotira makani eno ka yo ni o egumo acha kai igwe ukira badi yo egi right kogo in short ya kwa rado ito, kutile hado hena gap ya politics. Wow. Na toku ikarana adhuria ya no teti ulea meko na kuifanga. Ugo mana atofagira todo noona mefagire kuifanga. Ule mefagire, ulea meko mobilize, mabiri ya kuhura kasa kwa mega timo. Ni mabiri kuturo horo wako turo hera kidikire u. Ule mabiri ya ugo shiria. Na noona, bara dolare hero yumeteja, uratha dokoro bara kwaku. Ugo horo ni hesi ya nyokuwa. Waito horosio. Nikuwa. Tuwasoko harea tuwale na moi. Aho thakira mudu wetako kanyike. Na moje. Manina Dr. Karaja. Idhiwe hau. Tuwasokio hau. Nikuwa. Nuhotuli. Kwa guwole. Nikikuracho kiguo ni mwako. Nukule ono muru wanyo kwa. No ni olimori kosho tukola guwana guwo. Idhiwe aterele ya kafiri ligisho the iranyitana. Igedhono kakedu kato yetoko unity of purpose. Idhiwe nikunyagana tamayimadheru. Koko koiga mugikuyu uria wetagwo muikia wakura na muonekirima we niwe watigwo we na ujasiri we uria tiriri ukuigira box ya ndwa
aya magoretwo nigetha maine rwimbo runa kana ni ugo stick na mundu waku kuu ni uiga ni njitikitie ati tondu muthamaki urari hau mbere witagwo Uhuru ndai kondu athiete ari uguo niguo na bara yake na gacaguo ni yathirire ri gucira na kwina thuri aciama aria tutaga Erodas ri ni turi batara tuikare thi niguo ona muthuri ucio turani atiriri kirima na ruriri ri mbura guturira kinya ri na nigeta twagire gwika toto tiagire gutuka kunda ngutume kana mayuri adua toti taruo muthireke ngwire njira mwashi na ni wega njira adu ituhoro wama ndiguo kwa maundu mekekaga na nda maroha ngaigwira tha ndiguo akaigwira adu ituthu uria kekigagwo uria kekigagwo very skilled ri taru kurandikirwo arimu aragwa 56,000 arimu acio mubunge wa ruguru araringagwo fomu kuma 50 ee niyo mubunge aya angi na nyinyi mwataithirie thirikari mukaheo twiri twiri niguo riu ngicoka hunjire ati hau niho twetereire tugakinya kwandika na ithuĩ kwĩ mũndũ ũgakorwo atiganĩte rũgũrũ rũu mwarimũ warĩ thukuru warĩ koleji ũgakorwo atarĩ wĩra aitũ tũkandĩka rĩ angĩkorwo marĩ rũmagĩrwo kĩhũba kĩu tũrathiĩ kwĩna andũ metagwo posisi cionekaga ciĩtagwo cia national youth service irũmagwo ngumbato makaringwo tũgathiĩ nyamũ ici ciĩtagwo cia KDF ikarũmwo ngumbato gũtirĩ ona kĩngĩ gĩkorwo rio naha ndĩkuo inyuĩ no mwĩre kamwe karĩ o wa mũrũ kũrĩa magĩthiĩ kũrĩa ma interview ndĩkuo warora kũria atĩrĩrĩ ĩno yarĩ wa kambuni thirikari kana kũrĩa andũ taumagaragia ndĩkuo niĩ ndarora ngona haha nĩ twacoreirwo wĩra witũ nĩ kumagaria arĩa angĩ na nĩguo wĩragwo wĩra wa kunda ngũtũme na kana maiyũri andua na niĩ ndingĩgera gacĩra kau rĩngĩ na nĩ njugaga na mũgambo mũnene niĩ gacĩra kau ndingĩgera niĩ ona gacagua gĩkanjĩra tũke tũthiĩ njĩra ĩyo rĩ ngamwĩra wetha ũngea na njĩra ĩyo niĩ tũtigũthiĩ nawe ĩyo ĩĩ na nĩ ndakũra ũhoro wa ma nĩguo niĩ ndingĩthiĩ njĩra ĩyo tondũ njĩra ĩyo rĩ tũtikaumĩra wega na niĩ ndera we ũmũthĩ na Kenya nĩ maraigua na ndĩrakwĩra atĩ acio ũrona makĩrũ makini mathũkĩte mũno maraĩtagwo icũngũ na arĩa angĩ nĩ kũhũnia nda to mahũnĩtio makoo mapa niĩ ndingĩendia andũ akwa abana ndũkwendia andũ aku nĩ ndahang'athia ĩyo na indo hanjethera icio ndi haiya ĩna ũguo gũgĩikara ũguo na nĩ wega tondũ we wanjikũ nawe wĩrorere mori ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo ũrore andũ acio kũrĩa makũroretie na wĩhũrie kĩrĩa twetherere na hau mbere nĩ kĩ what makes you korwo wĩ die hard wa deputy president ũguo nĩ tondũ wa mbere rĩ njethaga kĩrĩa ũragio ngaga tondũ andũ aa mamũhũraga nĩ ũndũ wa succession ya 2023 no ũcio wagĩrĩire gũkorwo agĩthimĩra andũ angĩ matawa atĩ we wendaga gacaguo mũkainũka nake wendaga gacaguo mũkainũka nake tondũ ti mũndũ rũme wa gũcarĩria gĩtĩ ndĩroke gathiĩ na arĩa angĩ kĩharo mũnene cabu ciake igĩrĩ cia deputy na rĩu athii ciake igĩrĩ cia president ũrenda mũinũke na gacaguo nĩkĩ ũrenda gũtũrwo tũtigĩre mbeũ njĩthĩ nĩkĩ karĩwo gũtwĩra nĩkĩ gatarĩ a kenya magĩrĩ gũthurĩra candidate yes no ũndũ twetuo gũtwĩra atĩ kĩbakĩ arĩa twathire gũkuo na mĩaka ĩrorete ite gacaguo naona nĩ agĩkinyĩtie 60 aca nĩkĩ ciĩ gũtũ rehera maũndũ reke a kenya mathime ũigĩrĩrĩki wa gacaguo moge ũũ ndaihũrĩtie mũkuha nĩguo wa gĩtĩ gĩkĩ nĩguo no ndũka ndĩrakwĩra icio nĩcio condition iria gacaguo ahetwo atĩ tũkainũkana nake ĩmũna nĩ onine nĩ gĩacenjirie gacaguo nĩ onekaga ndariri yake nĩ agacaria gĩ gĩtĩ ũgĩtũbanga atĩa ũtũbange kinya wĩ thĩinĩ kinya wĩ nja hĩhĩ ke tũhuhie ĩni twendĩ thate tu rĩ tigĩraga kenya we warĩ kĩ yaku wĩkethea ĩni ehera ĩni ona ũrĩa ũrĩa ũtanagirĩrĩrio na ũrĩa ngai ararũgamine nawe kinya mũico ĩci nake kũrĩa ngai akenda gũtũtiga wainũka reke ngai agatũtiga kuo no ndũgatũboci kũrĩa tũgathiĩ nĩguo yes
Rä u ire mwagä re gwä cirie å horo wa gä tä gä a gä a 27 atigane na thate tu thate matigä re wa Kenya acio nä o maheanaga wä ra kå rä a makenda kå heana wä ra mahea maheane rä u inyuä nä inyuaga må raragå tå ra atä nä inyu må raragå gatwara atä å rä a thirikari gaikara thutha wa biria må kå inå ka ndagatwathe nja twathe thä iniä gä tä inä å rä a å goka nake atwathe nä getha marå ngå ma politics mathiä å guo to nä guo gatiba itå yugä yugä te no å tigagwo atä å rä a ndå gaikara nja wathanagä na remote wathagä arä a methä inä hakuna nä guo å guo munarä harå ici cio nacio nä cio teti nä guo na itirä handå hagä rwo ngoreirie nä succession koguo ona tå tirä tå ranä thathani ya tamu ya mbere rä u ona nä tå hä tå kire 27 nä tå tirä na gä thurano kä u twä thate tu guo må rango na tå rahinga na kinya wa 27 tå tihetwo nä raia no tå tuthe cira 27 nä kå hä tå ä nä kå hä tå ka amba å kä hä tå ke ka bridge gaka tå gagä ciragä ra kau kangä twä mbere nä guo mbara ä no nä getha thire må heci muo what is the solution gå tirä solution solution nä njamba cionane ä nä njamba cionane nganja ithire ä nä tå tindä ke thirikari ya UDA tå mä tiranie harä a 27 ä ti å guo må nene uga kå rä a arenda gå rogia thirikari yake na arenda gå thiä nau handå hotinä å kä bå racitiga caguo tukå na må thenya må he rå tha arute wä ra mä aka ä tatå na we kä ndå gä tagwo kä ndå gä tagwo prerogative nä yaku ya gå carä ria running mate right no ndå gacirä gaku nä kaga caguo å guo atä må rehere må ndå hau akirä te hau ta ndä ng'oing'o å må nene re hau hiä nake nä mbere gå caria arata nä getha rä rä gä aku gä kä gakä hä a agakä ona gwa gå thiä gwa kå roka tondå ndariri nä waruta na watå nä jeci yaku kå rä a rorete nä guo na watå nä må ndå waku nä kindiki na wera jeci yaku ä thiä kä haro yanä rä re ndä akä anä rä ra tå thiä akä menya na nä twamenya kå rä a å kä rä no å menya gatiba ndä kå hete na barathi yaku ingata gacagua å kä reke arä kie wä ra wake mä aka ä tatå woe må ndå waku gå two kindiki nake kå rä a akenda kå rora arore tondå akenda gå coka gwake kå rä a gå ragwo gwä two nyä rä rä mathä ra rä akä inå ke na ngä gakä ona mweke wake wä ho akoria kä rä ndä wä ra rä ä agakä å rie wä ra nä guo na acaria arata angä akä kä å ria wä nao korwo nä ko nini hä hä nä korwo rire gå kå yes na nä kä o ndakora no nginya tå gä e na mbathi nä getha ngorwo nä tå gakä hingä rio må rango wa UDA tå kä one gwa gå gä thiä mwena mbathi ya kå ingä ra bata må kinye mbathi ä gatå twara nä kä we karä gani bata mbathi ä no yake manä å cio guo tå tikä heo tigiti ä no yu ayudi ä otorwo nä araingä tire marara å tukå tha ikå mi na ä mwe twakorwo tå ngati å tå kä roko kä u kä ama aragä te nyina tondå kä ama nä gä atuä kä rä a rä gä a kä mena å cio ngwa na må tumia ä tagwo mbanire maikare hau å cio ndå ngä te rera magakwe nja atä weterere tigiti magakå he nä kä o ndagå rani ona gacagwo angä njä ra nä kå u tå karä kä ria thä nä guo no tå teithie ruta å ngä enda no tutitwä yudi nä guo twä mbathi itå nä guo hä ndä o tå kanaga å ciä ti nake no tutuä kanitha ä mwe nake e kanitha yake na ithuä itå o guo tu na jeci yake rä nä akamä tå makä haro na amehe mbia nyingä tå comanie nayo kuo ni amehe mbia nyingä na rä u kwaca tå rakena må no to mbeca rä u nä å kwamba kå roria kå rä a kä rä ma nä guo ci tå me na jeci ä no mbeca ireherwo jeci itå na werie nä kä nä kä ndutå mä jeci ä no yaku bote iti nä harå rå kie mä rigo tå mä etereire må no harå rå kie indo ici na andå itå ciåka indo ici må kaburie na marehe nyingä kaä marathå kå mirä kå tarä nyå må ramahire ti obici marutå na nä okå matemengeore na mweciviaorera mbeca ciarehwo tå rä e mbeca ingä nä cia kenya na nä cia taxpaya rä u cereke nguä re wanjereke indo andå aitå mwä rwo mumä re må koimä ra må koya indo na ndå gathiä watå hå kamboka ya kahiå nä kä we andå aya maratå kire ire å guo na makamba magatweherera na monona na kå rä a mararutä te rangi no rä u tondå nä marona gaka nä kairä tu nä gegå thiä rä u na inyuä mwä handei marehe indo matigoke moko matheri kå u moke ona moka na inu icio marauga inua mama nä ireherwo indo mwe coke må ingate andå acio mainå ke cio matangä thikirä ria kä rä mahinda nä magå kinya å matuä re cira na må ndå nagå gå ra atä rä angä kå rehera matangi
Agithi kugora na mbia cia guku cia. Ora, ora mwesimiwa porde. Mwesimiwa, tukirekeri dai kaisi ikomi. Neha mwike wakura hingicagirwo. Mwike wakura dai hingicagwo. Tuhi. Aruta wira muthaka muno. Kire gukaga ni gukorwo na mwichito ko political hypocrite. But mundu gwitwo political hypocrite, so uka okenderia mwike wakura. Blueprint yaku. Ukete ta mundu wetagwo muhujia. Eta muhujia na Biblia. Wakimwira, ukimona mwathani agocwo ki mundu uyo akiona mundu ena ungai. Berendene, toruki uriki mundu mwike wakura roraga. Mundu ucio ri ena ungai thini wake, akona ungai mwingi muno. Akiona mundu mutana. Niguo. Hi, kumbe ni box. Akihura. Nikiri mathuri. Niguo. No nake munyaka. Yes. Kahio no yoko onako. Tondu no nginya miaka itano ngengere hurwo. Niguo. Muharuruke wa. Hau. Woka muria wira ringi. Nake hindi yo temega andu. Hatiri undu ungi. That was it for that. Niguo. Niki. We wathi wa badirika. Wage guikara ta uria wairire andu. Ugakimenya matiri thabari. Niguo. Miaka itano ndiri haiu. Niguo. No iguthira. Niki gitumaga mwesimiwa andu omathuru no kwirira omathuru ayo no kwirira kai kariki matirira hede ciothe wakona nie miaka 5 ndi ndategite by the way 5 years meka 25 ni ndi ndategite kariki gikyo kimekagira ni na andu akuma tiriraga niru mwesimiwa ni uramakia ndo the meriraga andu amathuraga niguo no ni andu aramacenjagia kiremera nagira na andu oh Dukituka mundu wangu kuregenyuka kiria wera nira na andu aku ucoke weterere ati ni irimo niguo ti magoka makwirite yes yes we akira kirima okio kagetha niguo wa etagwo mheshimiwa James Gakuya kumba kurugo Ebakas North tarundu ya gura ndu gaciria ndu ni maranyotoka ni andu aya maraciria ati taru kirima gikenete muno magithie kurutithia ma press conference ati sisi tuko nyuma ya kidiki ya guthi Mari ganu ka unika hiyo meo waire magethija etako political knife niguo na jure ke kuire na matike jene me kurumo ando itu todo ale mari tumugo na ndo nyikije okima ikuru ri yukai na ido na nyuda murado itu uhigure mirango murehero ido ne ido mutikare ro tutu magana mukare ro ke noti ke huru ke huru ke huru ido ne sito isi ndo maroke tuka makarango nacio Tukirekereria mwesimiwa ndagĩka ithano. Ũkwĩra Kenya atĩa? Ũkwĩra Mũkenya atĩa? Mahinda nĩ meguo o ũguo gũikarĩte. Ũkũmwĩra atĩa? Nĩ kĩrĩa ngũmera atĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa na mwĩhoko. Right. Tondũ mwĩhoko nĩguo ũtũmaga matukũ makinyanĩre. Na njuge atĩ ona ngoro kwĩna irĩma iria ciĩkuo. Yes. Gũtirĩ kũrakirigicana. Niguo. Atĩ bũrũri ũkarũga maceni. Bũrũri no ũrathi na mbere. Yes. Ona ngoro resources no irahũthĩrwo ũru. Maũndũ no marathiĩ na mbere. Niguo. Koguo andũ aitũ tũtigakue kĩo, tũtigate kĩoneki. Yes. Tũthomithie ciana na tũkĩre kĩo kĩu. Tondũ ciana ici nĩ igatũhingũrĩra rũciũ rwitũ. Right. Nĩ igathondeka thirikari njega gũkĩra ĩno ya ũmũthĩ. Niguo. Koguo ciana icio tũtigacirekereria. Namba igĩrĩ. Yes. Ndĩmere matigakue ngoro. Tondũ ũngĩkua ngoro ndũngĩroka mũgũnda. Koguo ithuĩ ũrĩa twĩkaga nĩgetha tondũ kĩo tũkorwo na kĩo moko tũtigacokie na thutha twĩkĩre moko thĩ yes. Na ithuĩ reke ngwĩre tondũ tũrĩa mũhuko ndũkamake ĩkĩra kĩo gĩaku we harĩa ũtindaga ndakwĩra rokaga kama kawaida na rĩu ũriganĩrwo kana gwĩ thirikari njega kana njũru nĩguo we wambe ũthondeke ũcumi waku o harĩa ũrĩ nĩguo ũikare wega ũhoro wothati mũrango wa mũthenya wa kinya tũtithiaga kĩharo thikũ igĩrĩ nĩguo kura ikagio mũthenya ũmwe yes. Tũkarĩkia kawĩra kau nĩguo we ikara ũgĩthomaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere o mũthenya na kĩrĩa ingĩmwĩra njamba cianyu cia kũrĩa rũrĩrĩ cia rũrĩrĩ kũrĩa kwanyu muona cierekerwo na gũikĩrio mahiga na ndotono mũkarũgama ũrĩa mũrũgamaga nacio nĩguo na mũgacigitĩra na mũgacihe mahoya maingĩ nĩguo nĩgetha bũrũri ũgĩe na thayũ tondũ kĩrĩa kĩna bata no peace ona andũ mangĩtũgia na matũhe thayũ nĩguo tũkũrĩa na ikinyenda nĩguo koguo kĩrĩa tũkũmoria mahe Akenya thayũ nĩguo uchumi ũraharagana marekora megwĩka nĩguo let us have peace in the country wow tondũ
magaturo na meteria mehandeire mera metuirire koguo ri itware utore na wajiko ri ndiguo tiria thaici miaka yenu etatu rekei tumihuthira na kuruta wira yes atutikareka mahinda morire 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 thi tondu ihinda ria hitukare tigacoka right na makiria ndo maikara itura matura maria tukorogwo ma Nairobi ndimeraga ndo itu tika gukoroga cagura wira yes ona gurowe na degree na de na wira apo tikare nayo apo thi gukoroga stoko kanini gathere mende ndiguo kana wira ungi wabe wevundithie gwetha irio cia muthenya ucio ndiguo na wevundithie gwika uguo Ziko yako ikatika kurira tu toho na muthenya mwaka waku no guki no gukinya no gukinya wow. na muthenya mwaka ndo gukinya akorokirite ki utagwika ndo ona ngitindo ngihoya gwaku nyumba ndikuo ndugakora mana magwita gwaku wow when ziko ida mugo jasia bila no gukwa gwaku ndikuo nikuo wetekio utaina kioneki ti wetekio ndikuo wetekio ni ciiko kugo na wahoya ukoimagara murango gwakuja ndikuo ugathie Ona ngoruma duma na idea ugathi gucha jani idea na ciangi idea ni tukaga besha wow thank you ahujie tondu ni mahuthikaga muno hindi ya campaign ungimera atia na kanitha no kanitha ingimera yes ikorwo e non partisan ikorwo e very independent imenye andu aria makorogo metagwo fellowship ya kanitha right andu acio no maikagia kura kugo maheage mahinda makagia na freedom ya ku make choice yes Mutika madiktate kure mekurola. Uh-huh. No mutika giria aho ya kura, mawe kura. Ituanere yao, lea wajiku. Right. Na kule ya getu urela, haikia kura. No tamu togolia, kana tamu hujia. Niguwa. Ogekaro la wone, kulea adu aito mareda kurola. Niguwa. Na wone ngodisi ya kutuku iradhi. Iii. Na ogesia liriye. Wow. Ogesia moga aboroiga. Tuzi iti lele. Laimi ekilia. Ini. Kogu ole ure. Nwekira kangodisi ya kuidi irima. Na nirona na irima. Wow. Nwaka usia liriye. Neguo. Usia mwede ya mei hau. Neguo. Hau he irima. Neguo. Ini. Ito kire kire ya muhe shimiwa. Madeko ini na Biblia. Ne woko ne mosi wadha. Woko neke gosho. Neke gosho. Biblia doge koro he mudo wakana ya muno Biblia ini. Kana neke kwe muda maki. Mudhamaki usio kana he kigo waigwete biblia ni gikumirie ota mutongorie na wita muheshimiwa no usio kana ya muno biblia ini kana ni mudhamaki uri ku hinde ya madiko kana ni rugano riku ka ni vazire ku thini wa madiko waigwete ukeigwa ona ndi mutongorie usio ni ndamwenda kana horoce ni wanyumiriria kuri andu ari ndite muno thini wa bible yes na wa bere na Ibrahim na ndidikana riria kwagire ngahe hakura Sodom na Gomora na galirika na ruto mudo cha goroti yes ruto roti eta goroti mutumia aheto instruction agacho akuhugura gituka higare yes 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 no ne ngeragio ni mudo witagwo Ibrahim tondo ri wone ngai umagara ema uthie kinya bururi uria wa kiranogo na akinyeriru uikie maitho maku kinya kuria magakinya hallelujah kone kugaire ni gwaku niguo na ne gautuithe wa ruriri niguo na ikurwe mudo wavata muno na agikurwe mundu watindikire na agituka ithe wa ruriri wow na maundu maria rikanagira na ngai covenant ciake na Jehova ni ahingagia niguo mundu wakere ri mutha ati mutha thutha ukorwo ni atwitwo ni Jehova ni agakurwo e mundu ka deliver niguo ni ahirwo hinda ni Jehova yes. ahikiuragwo akihithwo ngengeini amen na ngai agicoka agituma muka mwalo wa muthamaki akiriga kema wow. akionera kana akiago kuaga githikurerero kwa amen kwa munya ka wikurwo ati nyina niwe nake mundu wa moko kuria akiongithia kana ndiguo na mutha akiriki akideliver tondu rira hokire guthie kwa Jethro kwa mama ndiguo nesa manira na kihinga gikihia akiro ruta iratu hau ri ndiguo na thadwa ni hamure yes na akheo direction akiro riu kuria woimite tondu kuraga noraganite niguo aria woragite ri aria magucaragia niguo kuworaganite ni makwe ni makwete niguo ari kuguo oya andu aku right. na mbega ciaku ucoke Misiri niguo ugire andu akwa na wathie kuu mundu wetagwo muthamaki niakumia ngoro muno No nawe gutire kiamote kuringa niguo na ndu nikumanao asanta na nia genagia tondu ni onakorwo ma no acokire gukwira kirimaini atakinyete kanan wira wakuringia ndu iriini ni aringirie asanta kogo gakiuga covenant icio ciere ni cigenagia asanta to ciere ciakire kanano kiamundu na
Ajehova. Asante sana. Tunaona tokore ta inyo nginya boy kiugo kia ngai. Tunaona tokore ta ya boy nginya kiugo kia ngai. Ya ndu nginya tangimahigicana kiugo. Eh. Ni si ara igwaza ni ndi ni ndi ndiagwa. Eyo ndakorogo atikugwa no nguire kamwe. Hey. Like you were asiba. Wakinya ne politics we sawa. Wakinya ne kiugo we sawa. Riu gutire bodo ngikuhingisa. Tondu wa mbere ucio othe ni urutani. Niguo. Na urutani wa kiugo ndungikara hariu nakio. Okay. No korirwo ndukio ngai. Niguo. Asante sana. Thank you. Etoko muheshimiwa James Kakuya kuma korogwa Embakasi North. Atogurita na neo tureda. Na ngai agukinyanirimirire magoro yaku. Muheshimiwa onura wothe wiriragiri na guku mbere. Todo gainuo kinyanagiri na gainuo kwenye ogukinyetia hau ona guku mbere. We wish you the best. I can tell you asante sana kiria ngai athurire na ria thurire matihotago na ara memwe na wake matihotago.